Rĩrĩ njikanĩrio cia mĩario gatagatĩ ga thirikari na ciama cia mũng'ethanĩro cithiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee nĩmeyumĩrĩtie na gũkũmithia ateti arĩa merega kwaria mĩario ya gũtharĩkĩra president wa kana Uhuru wa Kenyatta. Lakini hawa majamaa pia wamekuja sana. They touched our toes and we kept quiet. They touched our ankles and we kept quiet. They touched our knees and we kept quiet. Now they are massaging our thighs. We cannot continue keeping quiet. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mũciĩ-inĩ wa Nairobi maugĩte Uhuru nĩ ũmwe wa arĩa metĩkanĩtie na wathani wa ciama nyingĩ, na ũguo ndangĩkorwo na mũbango wa kũgayania kĩama o gĩothe kĩa ũteti. We genuinely believe in multi-party democracy and we would like other parties who compete with us to thrive, because that is how Kenya will achieve the democracy that it aspires. Marauga Uhuru arĩ na kĩhoto gĩa kwaria na kũheana mawoni make megiĩ ũteti wa bũrũri ta mũkenya ũrĩa ũngĩ. Our party leader too, despite the fact that he's a retired head of state, he has a right to engage, he has a right to participate. Like he said recently, he has a right in this country to talk and say what he needs to say about this nation, because never forget that he too is a citizen of this country. Marauga thirikari ĩno na arĩa maramenyita mbaru marageria gũtwarithia ndereti citarĩ na mũthingi, makĩgeria gwĩthema na maũndũ marĩa maremetwo kũhingĩria mũingĩ. These attacks are done to behest of the government, are dishonest, politically motivated, and aimed at diverting attention from the catastrophic failures of the current administration. Request our colleagues in the national leadership. We believe they have much more work to do that they need to spend time on, so that they'll spend less time on our party leader. Rĩrĩ njikanĩrio cia mĩario cithiĩte na mbere gwakĩrĩria gatagatĩ ka thirikari na ciama cia mũng'ethanĩro, makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire gũtabania ithurano nene. Rĩu kĩama gĩkĩ kĩrenda thirikari kũrutĩra mũingĩ wĩra, ĩndĩ ti kũhũra kana kũingĩrĩra mũtongoria wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garoya.